Maya nimo matigari ma matatũ ya sako ya ena ĩrĩa thabarĩ yayo ya gũthiĩ Nairobi ĩkinyĩire mũthia itũra-inĩ rĩa Slanka, kilomita nini kuma taũni ya Narok, thutha wa kũgũthana na rori ĩkũrorete Bomet. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde, komanda wa kaunti ya Narok augĩte rori ĩno eteire mwerekera thutha wa gũtũrĩka kũgũrũ na yakora matatũ ĩno na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ 5 hau na erĩ makua makĩrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ nene ya Narok. Gari ndogo la shuttle la ena kulikuwa na wasafiri 11 na kwa hivyo tukiwa tumepoteza watu 6 tayari, kumesalia watu 5 ambayo wengi hawako katika hali nzuri. Na pia kwenye gari la trailer ambayo ilikuwa inateremuka, hiyo ilikuwa na wasafiri 3. Ciondo ni acakaĩte nĩ wongerereku wa mĩtino barabara-inĩ ĩno, akiuga matereba nĩ makoretwo makiagarara mawatho ma barabara na gũtwarithia ngari na ihenya rĩkĩru. Ile gari ya trailer na ile shuttle zilikuwa katika mwendo wa kasi, ndiposa dereva mradi gari lilipopasuka tairi hakuweza kudhibiti lile gari. Maana eneo ambalo ajali imetendeka ni eneo ambayo ni wazi, ni barabara nyoofu, ni barabara nzuri. Kwa hivyo inamaanisha gari lile lilikuwa katika mwendo wa kasi sana, na pia gari ambayo ilikuwa inatoka kule chini halingeweza kuepa kwa sababu pia ilikuwa katika mwendo wa kasi. Thibitarĩ-inĩ nene ya Narok arĩa matigirwo na nguraro nĩkuo mahanyũkirio na nĩ marathiĩ na mbere na gũthaitĩrwo. 3 are in critical condition and currently are being managed by our consultants and the entire team, the entire emergency team. 5 are stable and also under care with us. Mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ĩno augĩte aingĩ arĩa mahonokirio mũtino-inĩ ũyũ matirĩ ũgwati-inĩ na amwe ao nĩ mekũrigitwo na maheo rũtha rwa kũinũka. The critical patients most have head injury, severe head injury. Others have minor injuries, especially involving the limbs. But the 3 are currently critical but controlled. Ciumia 2 hĩtũku andũ angĩ 9 nĩ merĩga gũkua na angĩ makĩgurara barabara-inĩ oro ĩyo ya kuuma Narok gũthiĩ Bomet. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.